Ni igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa ACK St Paul Nyathuna kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atongoria kuma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mekinyĩtie ha makĩoya mweke ũyũ gũkĩrĩra makinya matiganĩte ma thirikari ya Kenya Kwanza. Atongoria makiuga ungumania nĩguo kuĩte mbũri ta tha harĩ wathani wa thirikari ĩno. Ufisadi umekuwa hali isiyoeleweka na vijana Gen Z wakajitokeza wakasema they want their country back. Thũgũrĩ ya kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ĩrĩa ĩrerĩkana gũtabanio gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na kambuni ya bũrũri wa India ya Adani Holdings yamenererio na njĩra nene atongoria makiuga harĩ kĩiho kĩũmbĩkĩirwo wa Kenya na harĩ ateti marenda kwĩguna na thũgũrĩ ĩno. Ya Tanzania nĩ yagũrĩtwo, ya Uganda yarĩ nyendie, ya Ethiopia no nĩ kwendia endagio. Kenya tũtikiuga tũtikwendia itũ, ona tũrĩ na thĩna tũgũcokanĩrĩria mbeca ĩcoke rĩera-inĩ tũkuage. Iracoka rĩera-inĩ na tũkua mĩaka 20 na ĩratuĩka pride of Africa. Karendirio. Leo nyendelie muhindi. Airport yetu ya Jomo Kenyatta iko ile peano kwa mwindi mwingine anaitwa Adani. Tumesikia ni airport, kumbe hata kwa sekta ya kawi sasa anaingia kwa sekta ya energy. Kuringana na atongoria ya matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na Nawe Jeremia Kioni Eugene Wamalwa gatagata-inĩ ka atongoria angĩ. Kambuni ya Adani nĩ kambuni njĩkĩrĩre nganja mabũrũri-inĩ matiganĩte kũrĩa na ũbuthũro nĩ mũingĩ wa mabũrũri maya ĩgĩkuruhanio na ngukumio na ngirimiti cia hũhi rĩu gũkĩriga gĩtũmi gĩa Kenya kũmĩenderera thengia maya mothe. And what we are seeing in Kenya today, the Adani group was rejected kule Australia. Upande wa Sri Lanka walifukuzwa huko. Upande wa Bangladesh tumekuwa na maandamano hadi serikali ikaangushwa tukiwa na hii Adani Group. Na hiyo sasa ndio imeletwa Kenya, inapewa airports zetu. Tunataka tuseme no to the dubious Adani deal. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ atongoria nĩ mamenererie thirikari nĩ kwaga mũtaratara mũkinyanĩru wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makĩria kĩgĩna kĩa icigo cia ũmbunge rĩu mũtaratara wa one man one vote one shilling ũkĩendekithio nĩguo aikari arĩa marĩ icigo-inĩ iria irĩ na ũingĩ magunĩke. Nyamũ ya tũratugaga one man one vote one shilling nĩ ngarũre rĩu tũrĩ haha. Mbeca iria irokaga gũkũ na kũrĩa kũngĩ handũ ha ciongerereke kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ gũthira thingĩkaga atĩa ĩnyihaga. Watu wa Mount Kenya region kwa sababu ya idadi yao vile walivyo terms of percentage over 22% of the national population, ikiwa kuna mgao wa mali ya umma ni lazima jambo hilo lizingatiwe. Ama mwasemaji, usije mtoto mmoja wa Kenya anapata basari 30,000 na mwingine kwa sababu idadi kubwa anapata 3,000. Ngwatanĩro ĩno no ĩtarĩirie atĩ ndĩgũtiga gũkĩrĩra thirikari makĩria harĩ makinya marĩa matarekĩrĩra mũingĩ rĩu makiuga na gũtuĩka mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga nĩ amahũgũkĩire na kũrĩanĩra na President William Ruto au matiĩtiganĩria Wanjikũ na magũthiĩ na mbere na kwaria hatarĩ gwĩtigĩra. Nimeambia Mheshimiwa Gachagua juzi, ujue kuna wenzetu wako kama ngamia. Ngamia ikiingia kwa hema kwanza inaingiza kichwa peke yake. Alafu inasema mimi sijaingia kwa hiyo hema, ni kichwa tu nimeweka. Si unaona mgongo bado iko nje. Mchunge sana. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Lakini kuna wageni wamekuja na mambo huenda yakabadilika kwa hiyo serikali. Na mwenzako akinyolewa unasema tutataka weka nini? Hadi ni Kameme TV, Leto Rakoni Bataru wa Mwagi.